Ona thengia ya kambeini cia kĩama kĩa ODM rungu rwa mwahũ wa NASA kaunti-inĩ ya Narok kuonekana ta ĩgĩte na umithio, rĩu nĩ kũgĩte na ngucanio kĩama-inĩ kĩa ODM igũrũ rĩa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti ũcio. Makaya maya maikĩtio thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga kuonekana atekũnyita mũndũ oro wothe mbaru harĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana rungu rwa mwahũ wa NASA, na mũtongoria wa kĩama kĩa mashinani Isaac Ruto akĩnyita mbaru Patrick Ole Ntutu ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩake marĩ Emurua Dikirr. Wajua kwamba ingawa tuko kwa chama moja inaitwa NASA ama tuko kwa mavuli ya NASA, tuko tofauti, na ni muhimu sana watu wa Narok wapewe heshima ambayo wanastahili. Hatuwezi kukubali ati mtu mwingine akuwe ndio mkubwa wetu, boss wetu, ati tuletee mtu wa CCM ndio akuwe boss ya Wamasai ama kitu kama hicho. Nimesema mara mingi tulitoka Jubilee sio sababu tunachukia Uhuru. Makiaria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya rũgongo matongoretio nĩ mũmbunge Moitalel Ole Kenta na mũcani mũkaru wa kĩama kĩa ODM Christine Lemein marenda Raila kũheana mũrũgamo wake igũrũ rĩa Musuni thutha wake gwĩkirĩra mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ĩrĩa NASA yathaganĩtie kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa rĩu morĩtie Ruto gũtigana na ũteti wa Narok. CCM hawangeweza kuheshimu Raila saili aliamka kuongea ni kurusha mikono na kufanya vitu zingine. Mpaka hata sisi tukajiuliza, kwani is that hiyo ni votes? You cannot translate noise into votes, or you cannot translate showing that by hands at it is going to be votes. Mwena-inĩ wake Ole Musuni nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ makoretwo na mĩcemanio mĩhĩri igeria-inĩ rĩa gwetha mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũgavana rungu rwa NASA, no Ole Ntutu akomia ngoro yake.